Thayũ, mũtumia muoyo, mũthuri muoyo, ciana i muoyo, rĩrĩa gwĩ thayũ rĩ, iyũrwo nĩ gĩkeno. Ehe. O naguo mũthenya ũrĩa mũtino wa mũtino-rĩ, Ona mũthenya wa mũtino, mũthenya wa ũru rĩ, gĩcirie. Igua wĩcirie ũguo. Mau nĩ maũndũ merĩ, mũthenya wa gĩkeno rĩrĩa gwĩ kwega. Tũcokanĩrie please, ithuĩ tũhunjagia Priesthood Fellowship Church, kanitha waranagĩria. You answer me, twaranĩrie atĩ mũthenya ũrĩa gwĩ thayũ rĩ, ĩra ũcio ũngĩ kena, naguo rĩrĩa gwĩ kũũru rĩ, no ũkamwonia wega wĩcirie mũthenya wa ũru wĩcirie. Na kwa sababu ya Mheshimiwa Eugene na Mheshimiwa Wajakoya, naomba niwasomee kwa Kiswahili. Tuko katika kitabu cha Mhubiri 7 na mstari wa 14. Biblia inasema, siku ya kufanikiwa ufurahi na siku ya mabaya ufikiri. Mungu ameifanya hiyo moja kwenda sambamba na hiyo ya pili, ili mwanadamu asipate kulijua neno lolote litakalofuata baada yake. Kwa Kiswahili inamaanisha siku hiyo ya manufaa, siku uliyoamka ukawa sawa, hauna kesi, hauna magonjwa, hauna mrogi amekuroga, watoto wako shule, haujafungiwa nyumba, haujachukuliwa vitu vyako juu ya loan. Huwa wakati mzuri wa kufanikiwa, furahi. Na ikija siku ambayo ni mbaya, siku ya huzuni, siku ya magonjwa, siku ya kufiwa, siku ya ujane, siku ambayo ina mambo ambayo huwezi kuyadhibiti, siku ambayo kuna maneno huwezi kuyasitiri, hiyo siku Biblia imesema fikiri, hũthĩra hakiri. Rĩrĩa gwĩ kwega, kena. Kagoja nĩ ũranjigua? Samirongo waugire mũthenya ũmwe oke mwetu, mũthenya ũyũ ũngĩ Samira ũguo makĩhĩtania na Ngai. Ngai agĩka Sami kĩũndũ kĩũru. Sami akĩngũra mũno karuki mũno. Mũthenya wa ũru wĩcirie na wa gĩkeno kena. Ona noguo kwĩra hunjia, mũthenya woka wa gũkena, kena, naguo wa ũru wĩcirie. Na ningĩ nyongerere ma Acts atũmwo 12 verse 6, atũmwo 12 mũhari wa 6, atĩ ũtukũ ũcio rĩ, eterere bishop akinye hau, Petero agĩkorwo arĩ korokoro-inĩ, na nĩ harĩ thigari mwena wake wa ũrĩa na wa ũmotho arĩa mamũrangĩrĩte ndakore. Thoma rĩu. Na rĩrĩa Herode atigairie hanini amũrute, Na rĩrĩa Herode atigairie hanini amũrute, ũtukũ oro ũcio rĩ, ũtukũ oro ũcio rĩ, Petero agĩkorwo akomete gatagatĩ ka thigari erĩ, Ta thikĩrĩria, Petero agĩkorwo etoro gatagatĩ ga thigari igĩrĩ, ohetwo na mĩnyororo ĩrĩ. Ohetwo na mĩnyororo no etoro, nĩ mũrangĩre nĩ thigari, no nĩ onire toro, tondũ rĩrĩ rĩrĩa kuoma rĩ, koma kũngĩũma biũ, koma wĩigĩrĩre. Kanitha ũngĩthira, bishop ngure, koma ũigue ũkĩcoka thĩ kagoya. Koguo kwamba gũkira kwa ihinda, ona mũndũ mwage mũini, mwage mũhunjia, mũrigwo mũndũ athire kũ, rĩmwe nĩ tũkomaga tondũ wakora thigari mwena ũyũ na ũyũ na wĩ muohe na mĩnyororo, thĩna ũrĩa wothe ũtangĩhota kũruta thĩinĩ waguo ndũgakũgie, koma, lala. Rĩrĩa rĩu maũndũ nĩ mahingo matatũ, Mũigai wa Njoroge. Ũndũ wa mbere, rĩrĩa gwĩ kwega, kena; rĩrĩa gwĩ kũũru, wecirie. Icio nĩcio ciugo ithatũ. Rĩrĩa gwĩ kwega, gwa gũkenwo, kena; hĩndĩ ya gwĩciria, wecirie. Rĩu thĩna witũ nĩ ũyũ, aini aitũ na Gĩkũyũ gitũ, rĩrĩa gwĩ kwega nĩrĩo twĩciragia, rĩrĩa gwĩ kwega nĩrĩo ithuĩ twĩciragia, rĩrĩa gwĩ kũũru nĩrĩo tũkenaga. Nĩkĩo ũrona andũ taya magĩkenera ũru, tondũ makenaga rĩrĩa gwĩ kũũru. Hĩndĩ ĩrĩa gwĩ kũũru ndũrerwo ũkene, ũrerwo wĩci. Na rĩrĩa gwĩ kũũru ĩ, rĩrĩa gwĩ kwega ke, rĩrĩa gwĩ kũũru na gwathũka ũtendeithie kũhunjia. Ndũra mũndũ ũcio mũriganio ũnyitĩte guoko ũguo, ũmũtarĩre wanu, rĩrĩa gwĩ kwega kena, thiĩ na mbere, rĩrĩa gwĩ kũũru aha na kuoma ĩkĩra hashtag. Hashtag mambo ni ngapi? Mambo ni matatu. Rĩrĩa gwĩ kũũru na thiĩ ũrore ndũrĩ kĩndũ mũhuko, wĩna kĩhoto gĩa gwĩciria. Rĩrĩa wĩ thĩ, rĩrĩa wĩ under attack, you have all the right to think. No gũtirĩ kĩhoto ka mbũri mainana ma gũkorwo na stress na wĩna mbia, gũkorwo na stress na wĩna mbeca. Tondũ mũgĩkũyũ ndacenjagia mũrĩre ona arathimwo. Hau nĩho nĩ mũmakagĩria mũgĩkũyũ kotona nginya gĩtonga kĩraingĩra mũkawa wa goro kauga mwĩna marigũ ndũhĩhĩrie merĩ na mũndũ ena mbia ĩtĩmĩtahiũhĩria o ũrĩa arĩaga atarĩ ndatwaranire na ihinda. Ta rĩu thuti ĩno njĩkĩrĩte tondũ he kahinda ndĩrarĩ na mbia. Hĩndĩ ĩyo kwĩna mbia rĩ, ngũra nguo, tondũ rĩrĩa ũkahara rĩ, nguo iria wagũrĩte wĩna mbia rĩ, waciĩkĩra andũ matikamenya ndũrĩ na mbia, mageciragia ũrĩ onacio tondũ wagũrĩte nguo rĩrĩa warĩ na mbia. Koguo rĩrĩa wĩna mbia hũthĩra wega. Nĩ ũru mũno gũkora haha mũndũ nĩ mũrathime bishop ngure na still ũgakona kagoti kana ta gakua mũthanga ũguo. He maũndũ mangĩ tũtarĩkaga. By the way, mũhunjia ũkĩhaica haku introduce ta mũhunjia, tũkarora wĩkĩrĩte atĩa nĩgetha tũtigagĩconoke. Nĩ ũru mũno atĩ we nĩwe Jordan wa ngũi, rĩtwa rĩauma Meru rĩgakinya gwa Kalenjin na Jordan nyani ndũngĩthondeka njuĩrĩ no tũhĩngĩcane mũno. Jordan ingĩtaugana nawe ũguo, no rĩu rĩrĩa waumĩra haha tukane ũraini ũraina ũragĩtania handũ ha aini nginya kĩumĩrĩre giki nĩ kĩronia mũndũ mũrathime. Tageria gũikara ta ũrĩa ũhana, na wakorwo wĩ mũrathime ndũkĩrwo nĩ mũndũ, ndũkeyonanie. Paũlũ erire andũ a Korinitho, geragiai kũna kwĩyonania nĩ mũrathimĩtwo nĩ Ngai. Geragia kuonania waheo ngari nĩ Ngai, geria kuonania wĩ nayo. Hey! Hakĩrĩ andũ manyararĩte mũno hĩndĩ ĩmwe biũ kanitha-inĩ, makanyarara biũ. Elijah Mira hihi kana no aririkane. My brother here, we have come a long way with Elijah Mira. Na mũndũ wa kũhĩtithania na Mira, Ngai aromũthũra. Andũ acio mandiganĩirie makĩrega kũndeithia anymore, no thutha wa mwaka Ngai agĩũka kanitha wĩna thirĩ wa mĩeri 9 tũtarĩhĩte na wamũrire 15,000. Ngai akiumĩrĩra Mũigai na njĩra ya kĩero, agereire kĩero-inĩ. Mũigai akirĩte ũguo akiuga, wona kĩero kĩahenia wĩhogore mwena ũngĩ wone mathiko rũmbo rũkĩhiti. Mũigai mũhothi wake wa mbere agĩũka naguo kanitha, akĩnjũria, "Pastor, ũkwenda njĩke atĩa?" Ngĩmwĩra twĩna thirĩ wa nyũmba ĩno. Akĩrĩha mĩeri 6 ngiri 15 15 15. Hĩndĩ ĩrĩa gwĩ kwega kena, gwathũka wĩcirie ngaikaranga ĩno nĩguo ndĩrĩ mĩnyamaro. Hĩndĩ ĩyo nĩ gwĩciria gũtheri. Hĩndĩ ya thĩna wĩcirie ti mũndũ kũgirĩtie ona gũthiĩ ũkĩyaragĩria ũtarĩ mbia nĩ sawa, wĩyarĩrie tu ona ũngĩkorwo ũkĩruma ciana cia mũka wa mũrũguo, hatirĩ thĩna. Mũndũ ũtarĩ na mbeca, mũndũ ena thĩna hana ta atarĩ sawa, na no ũguo ndahanaga no haragia kinya na moko gwĩka ũguo nĩ kuga nĩ ciathĩ ciothe na kuga nĩ sawa. Wona mũtumia eka ũguo, ũ nĩ kuga ithe waya na ithe waya nĩ kinya kiugũ nginya ngũkũ cikũu nginya ngui ithe waya arumaga nginya ng'ombe ithe waya nĩ egũka ithe waya. Reke ngwĩre na nĩ sawa hĩndĩ ĩyo kũhana ũguo. Ngai akĩndeithia ngĩgũra ngari. Mũthenya ũmwe bishop mũkua ngĩmenya andũ arĩa manyaririre me handũ. Ngĩthiĩ ngĩkora makanika wetagwo Kĩguca wĩrĩga kũhurũka. Ngĩmwĩra njĩkĩrĩra kanyamũ karĩa ngari yekĩrwo ona wahoria ndĩhoraga, hĩndĩ ĩyo nĩ ikarangaga ĩrĩ ĩhoria rĩta getagwo turbo timer. Ngĩkĩrĩrwo kĩga kĩu ngari-inĩ, ngĩohererwo kega kau ngari-inĩ. Sagana reke ngwĩre, ngĩtaima harĩa marĩ, ngĩrehe ngari ho bui. Ndarĩ na ndereba wetagwo Edu, ngĩmwĩra mĩtige hau. Tũkiuma tũgĩtiga ĩkĩruruma. Imondo iria nĩ andũ manyarire makĩnginyĩra, "Wewe watiga ngari ĩkĩruruma." Ngĩmera, "It's nothing, it's nothing, it's nothing, it's okay, it's nothing." Magĩikara ndagĩka ico nĩmakaimĩte ndagĩka 6, makĩrora ũguo makĩigua ehoria thuru, makĩrana, "Ici nĩ cia devil worshippers, ĩno nĩ ngoma." No nĩ ndendaga kũmonia kũna nĩ njĩtĩkĩrĩkĩte nĩ Ngai. Andũ arĩa manakũnyarara, rĩrĩa ũkarathimwo monie wĩ mũrathime. Na nĩkĩo njĩraga atumia tia kwenjwo aca kĩrĩ gĩcuĩrĩ gĩa gũthiĩkia kĩgwĩte haha na waikara ngo geka ũguo niĩ kwanja nyonaga wadada marĩa thithimu koguo ngĩuga Ngai arokumio ndiagũrĩirwo nĩ njuĩrĩ gũkũ kona ikara ngeka mũtwe ũguo agacoka akarutĩra ĩritho-inĩ agaikia kwanja hau narĩ kondĩ njuĩrĩ narĩ kondĩ njuĩrĩ Ngai kĩndũ nĩ kwenda kuonia thũ ciaku Ngai nĩokire ĩno gaikia ũguo mtadu otherwise I'm there na maharata marorio kuga it's nothing na mapromise matukuga it's my weakness na wenda kũmaturithia ũkamera nĩguo cũcũ ahanaga nĩ tũhana ũguo gwitũ na hĩndĩ ĩyo ciangĩ nĩ ahũrĩku biũ tondũ rĩrĩa gwĩ kwega akena ta rĩu thaa ici mbere ya mũhĩko na ciana cia mũhĩko gũtirĩ mũndũ ũrenda mũkene inyuĩ niĩ ti kwega mwĩciriei mwangi wĩcirie tondũ rĩrĩa gwĩ kũũru nĩ hĩndĩ ya kũplan mwangi ũmenye mũrigo ũrĩa watigwo naguo warĩa nyũkwa atatũ na ciana ciaku na mũtumia waku nao no marĩhikana atĩa nĩkĩo werwo nĩ mũigai tuko hapa na nĩ ũĩ we whenever you need me you can reach us no thaa ici ti yanyu ya gũkena nĩ hĩndĩ ya gwĩciria what next twarĩkia kuma irima-inĩ ngari ici ciothe nĩ igũthiĩ magavana ma MCA waheshimiwa wataondoka utabaki wewe na wana wako na your sisters same think na kũngĩritũha biũ koma ũngĩona nĩ ũndũ wa gwĩka rĩu rĩu ndiũ tũingĩka haha ndiĩyũraga ehe ndinyua ndawa ndiĩyendia ikwendete ithuĩ arũme ũngĩyendia kũ ĩrĩ ithuĩ kwanja gũtirĩ mũndũ wĩ mũtino gũkũ thĩ ta mũndũrũme ena thĩna tondũ ũngĩyendia kũ ndagĩtarĩ njai igũrũ who can buy you nĩkĩ wĩna kĩo gĩa kũgũrwo na kĩrĩa wĩna kĩo nĩ gĩa kũgũrana nĩkĩ wĩna kĩo gĩa kũrehe na kĩrĩa Ngai akũhete gĩtũ kĩrorete ona mbere kĩũria indo na kũu gũtindĩka indo gũtindĩka indo gũtindĩka thithino gũtindĩka mĩnoga ĩthiĩ ĩthiĩ mũndũ nĩ kĩndũ gĩa kũrehe ĩhĩ nĩ wothe wa thithino ũcoke ũtindĩke citindĩke o handũ he mũndũ ũrathondeka ndwara thaa ici ũragemia ndwara na rangi na kwenja mbutu etereire ũthithine ũtware we ũngĩhaka rangi rĩ wĩ mũndũrũme wĩcirie akorigaine na mũndũrũme mwĩre wĩcirie kwanja mũndũrũme mwĩre mũndũrũme haha mwĩre wĩcirie tondũ gũtirĩ wanyuga kuma na njĩra atumia nĩ ega mũtumia no agwĩre anytime ona ũmũthĩ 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 kũrĩ mekũgwĩra o gũkũ kũrĩ mena mũnyaka wao kũ kaira tume irima-inĩ kũrĩ namba igũkorwo injenjanie na rũciũ arĩhĩrwo na ndithemba one gwa gũtinda we ũgatwarwo kũ nũ mũgeke atĩa koguo weci mũragĩre wa furnitures wĩcirie na nĩ wega ũguo wĩciragia you are making it a young man but a director of a big company thank you wĩcirie na ndĩmwĩre ũndũ ũmwe rĩrĩa gwĩ kwega kenai nĩ ũru mũno tondũ haha nĩho ngwenda kũrĩkĩria nĩ ũru mũno ma Ngai akũheire thayũ ndũraturwo nĩ handũ atĩ no nginya ndagĩka ĩno wĩ mũrakaru atĩ nginya ndagĩka ĩno ndũrĩ mũkenu kũgagĩkenera kũ mũhĩko rĩu nĩkĩ angĩka akene my brother ona kotwa mwegeka ndangĩigua ona angĩinĩrwo nyĩmbo iria endete ndangĩigua ndangĩrugĩrwo iria iria arendete ndangĩrĩa koguo inyuĩ mwĩ muoyo thiĩi mũkene na mũrĩe na mũnyue na mũkenerere gũkorwo ho muoyo mĩrũgĩ edition no kenerere tu wokĩra wakorwo wĩ sawa ndĩna magũrũ merĩ nĩ ndĩrona ndĩna ũgima wa mwĩrĩ rĩa ona aciari arĩa meha mũrakũra ũkũrũ wa thĩna tene kũnyarirwo nĩ ciana ũkorage nĩ wainamire ũgĩikara ngo ya ero na ũndũ wa kũgeria kũrora mbere ningĩ ngingo ĩkĩoya igũrũ nĩ nyamũ ĩtangĩcoreka nginya nĩ CBC nyamũ ĩtarĩ nginya mabuku-inĩ ma CBC tondũ ĩhana o ti ero ti eni ti emu ĩyo ndĩkaine nĩ ndũ wamba wainama ũguo wacoka waya ngingo ĩyo nĩ ndũ rĩu Kĩmamu. Na wakira ũguo gĩtũmi gĩaku kũhũrĩka maitũ wahũrĩka nĩ mwarĩguo tũto mwarĩguo nĩ araciarire na ti mũhiku kana nĩ araumire kwa mũrũme na twana kana nĩ agĩra ihu rĩa gatatũ gwaku rĩu wĩna thĩna ũcio ti ũndũ wa gũkũmakia tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩciara nĩ kũhũrwo nĩ mĩkora araciarire mũkenu ti kũhũrwo mũndũ kũraria mũndũrũme gũgathera na akaringa cuba inya ithano Ũcio nawe wĩ gũkũ gĩcagi ndũrĩaga tondũ wa irimũ waku Nairobi akatarĩ wĩra na arararia nginya erĩ. Arũme nawe wĩ gũkũ ndũrĩaga nĩ ũndũ wa njeri waku, nĩ ũndũ wa mbũi waku. Wana mwarĩ guona ihu mũria wa mbũi ĩrere na ihu na ũrĩa ũngĩ ndaraingĩra thukuru ĩ na waingĩra ihu rĩngĩ garũrũka mũno ũrĩa waruga njĩkĩrĩra mũcere. Na wakora handũ hena iruga ũgathiĩ ũkarora mũno mwena wa nyama. Andũ acio marugaga kũrĩhwo nĩ mendagwo ũmere nĩ ũnyuaga ndawa, mere he ndawa ũmeragia na ũmeragia na nyama. Mũndũ nĩ okagĩrĩrwo. Ũkongererwo mwena waku. Ũrĩa ũraciara nĩ aciare. Ũcio ti ũndũ wa gũkũmakia, ũrĩa ũrateo nĩ ateo. Ũcio ti ũndũ wa gũtũma wage kũrĩa na kũnyua mami. Ũcio ti ũndũ wa gũtũma ũthiĩ mbĩrĩra-inĩ tene, hiti ndĩheagwo kerĩ. Nĩ mwatũrerire ithuĩ. Gwakwa nĩ gũtige gũgũthĩnia. Reke thĩnagie nakuo korwo ndĩ mũndũrũme. Ngĩthiĩ kũhikania nĩ ndoĩ ndĩ mũiganu wa kũrehe mũndũ ũngĩ gwakwa. Ngĩthiĩ ũrĩrĩ gũciara nĩ ndoĩ nĩkĩ ndĩreka. Aciari rekiai, tigai kũhe hiti kerĩ. Nĩ mũgũkua mbere ya ihinda. Rĩrĩa gwĩ kwega kena. Akorwo nĩ waciarĩrwo makĩrĩkia thukuru, tiga gwĩtĩkĩra gũcokio wana-inĩ rĩngĩ. Mũtumia mĩaka 70 akĩrera kana ka mwarĩ ka nyondo. Ta imagine mũigai mũndũ acoketie nyina na bĩinĩ tondũ aumĩte 1974. Ona inyuĩ airĩtu gĩai handabu hanini. Waũingĩraga kangemi ũgaciara ũkĩrehaga mũkũrũ-inĩ, ũgaciara kangĩ kangemi ũkarehe mũkũrũ-inĩ. Atĩ clearing and forwarding, clearing and forwarding. Ũgakiria na gĩthũrai ũkarehera nyũkwa gĩcagi. Ũrenda mũgũ wanyu thiĩ kaburi-inĩ nĩkĩ? Ahunji, rĩrĩa gwĩ kwega ona kanitha-inĩ rĩ, kena. Nĩ gũthiaga gũko na rĩrĩa wathitũka rĩ, wĩcirie. Hĩndĩ ndokĩrire rũcinĩ ngĩkora Bishop Ngure akĩrĩra. Arĩrĩte mũno online. Ngĩrũthĩrĩria kĩrĩa kĩramũrĩria, kumbe nĩ itinga rĩrehirwo kanitha akĩte ma atĩ hau nĩ reri itinga rĩka kanitha wa Ngure atĩ kokokokokoko na guoko kũhana ũguo gegegegegegegwa ũkona ciuma ciĩka ũguo rĩa rĩa gĩoko rĩkeheria tĩri. Bishop arorete ũguo kanitha ũgĩthira. Hĩndĩ ta ĩyo rĩ, koma. Tondũ ũgũgĩka atĩa? Ona ndũĩ wokĩra, koma na wĩtĩkĩre. Tondũ ngũmwĩra kaũndũ kamwe na gĩtũmi kĩa njuge maũndũ maya. Mĩrimũ ĩno ya pressure ĩratũnyita marika maitũ. It is related to something. Reke njikũrũke haha. Ũndũ ũcio nĩ mũnyitanu na ũndũ ũngĩ. Either mũkanguo nĩ agũtindĩkire mũno, kana wĩra ũrĩa ũraruta nĩ ũgũtindĩkire mũno, kana bengi nĩ ĩkũhatĩkire mũno. Ũndũ ũyũ nĩ related na ũndũ ũngĩ. Pressure is not just a disease. Tuĩriai mabuku-inĩ na literature cia medicine. Na ndakwĩrĩria haha tondũ aini mwĩ haha. Na rĩtwa nĩ rĩcutaga ũgakorwo nĩwe ũrauga tu. Thutha wa mwaka rĩgakorwo nginya mbĩa ndĩngĩrĩa. Rĩtwa rĩu. Ũkaga gwĩtĩkĩ. Nĩguo ngĩthuka. Pastor, wewe wewe si ulikuwa askari polisi na ulikubali tu na ukatoka polisi. Wewe ni raia, wewe ni mwanamuziki, nĩkĩ ũtoĩ rĩu? Kũhiti, kũratha, gũthoitha. Ya, na yesa, yesa, yes. Ugarĩki yesa. Eh, eh, thigari, thigari nĩ ũguo. Ũcio nĩguo ũthigari. Na na nĩkĩo ndĩramũgũthũkĩra to thigari iteragĩrio kahora. Ona rĩu ndĩrenda kũmwĩra aikare thĩ. Hey! Hey! Ya. Kũu nĩ kuga ikara thĩ. Meragwo ũguo. Ti mũthigari o kahora. Matiguaga. Ona kwĩrwo ĩgarũre tu kaũndũ kanini no nginya kũmwo. Atĩ na rĩu ũrĩa mũgwetereire nĩ akinya hau represent. Rĩu mũrorei aikaire mwena wa motho. Nĩkĩo rĩu ndarĩria gĩthuka na thauti. Tondũ pastor witũ nĩ kwenda arĩa me haha hunjia kaingĩ arĩria aya Ngai tu. Pastor Paul rĩtwa rĩngĩcoka thĩ na mbia iria ũraingĩraga itige kũingĩra, ĩtĩkĩra, accept. Ũngĩbutwo wĩra, accept. Ũngĩrũgama gĩtĩ ũguo, ĩtĩkĩra. Si ni hivyo? Mheshimiwa Jakwani, ninawaambia you know, I'm not a lawyer but I admire your knowledge and your input in law. I love your argument in court. You know, I'm a bishop, na kuna siku lienda kotini.